Thutha wa ngucanio ya ihinda gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Taita Taveta na mbunge ya kaunti ĩyo ĩgiĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2019 na 2020. Rĩu ndũng'amano ĩno ĩroneka gũitana ndumo thutha wa Gavana Granton Saboja kwambĩrĩria mũtaratara wa kwendekithia gũbunjwo gwa thirikari ya kaunti ĩyo. Ũndũ ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa Saboja kũrega gwĩkĩra kĩrore mendekithia ma mbunge ya kaunti ĩyo thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ ĩgiĩ bajeti ya ciringi birioni 5.6 ya kaunti ĩyo. In utmost humility, call upon all the residents of this county to turn out in large numbers and show solidarity in the quest to petition His Excellency the President of the Republic of Kenya to dissolve our county government to give us a fresh start. Kũringana na Gavana Saboja, MCAs a bunge ya kaunti ĩno macerehũrire bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna na gwĩthukĩra mũigana wa ciringi mirioni 41.5 o wodi. Ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mũgarũ na watho kuona mangĩthingĩrĩrio kũrekereria gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa bajeti yao harĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa o wodi handũ-inĩ ha gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana kũringana na gatiba. The county government has failed to meet the budgetary timelines for the financial year 2019-2020, and no development will be carried out this financial year, more specifically for quite a number of reasons, some of them those I've already mentioned. Kaunti ya Taita Taveta ĩkoragwo na mũigana wa aikia kura 180,080. Noguo Gavana Saboja egũbatara thaĩri cia aikia kura 18,000 nĩguo ihoya rĩrĩ rĩtũmwo kũrĩ President Kenyatta. Sahihi wanataka budget kitambo ipite paka wao wahongwe kwa miradi zao, na si miradi, ni pesa zao za binafsi. Kwa hivyo nataka kusema ni kwamba it's a bold step, na nataka kusema kwamba hata all over the country governors should go that way, kwamba wasikubali kushikwa ransom na MCA. Tuliwachagua ili walete maendeleo, siku kuwachagua ili wajinufaishe. So the governor tumesimama na wewe na tunakuomba kwamba turudi ground, tuchague viongozi ambao wanaweza peleka gurudumu la maendeleo mbele. Gavana Saboja tiwe wa mbere kwendekithia gũbunjwo gwa thirikari ya kaunti kumana na ngucanio na MCAs. Kuona Gavana wa Makueni Kivutha Kibwana nĩendekire President ihoya rĩa gũbunjwo kwa bunge ya kaunti ĩyo thutha wa ngucanio o ta ĩno. Kũringana na gatiba ya bũrũri gĩcunjĩ kĩa 192, mũtongoria wa bũrũri no abunje bunge ya kaunti kũngĩyumĩria mbara kana ngucanio cia mũthemba o wothe. Na mbere ya gũbunjwo kwa bunge ya kaunti no nginya kamĩtĩ ya mwanya ĩthuthurie mateta marĩa maheanĩtwo. Na President aiganĩre namo na thutha ũcio bunge ya Senate ĩhĩtũkie. Na kũngĩkinya bunge ya kaunti nĩ yabunjwo ithurano cia iturwa itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩyo ibatiĩ kũharĩrĩrio ihinda-inĩ rĩa thikũ 90. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunyam.